Mwanake aciarwo wa bata mũno no ona korwo tuona thaa ici no hagĩe gũcenjania, ariũke niĩ ngue ona ndingĩkĩreka marĩkie statement korwo no gũtuĩke ũguo, ona korwo tu no mũndũ ũmwe tu wa bata. Morning, good afternoon, good evening. Ina depend hii video una watch masaa gani, na unajua most of the people there are those who are here in the country, others are overseas, so masaa yetu haiendanagi vizuri. And now today tuko inside ya na huku tutasema sana tuko wapi kwa sababu ni interior ndani sana, lakini tuko mahali ambapo tunaita huku Roiro, na tumekuja kuongea na one of the brother mwenye brother yake alipass kwa njia ingine, na tungeomba tuelezwe zaidi, na pia brother yake after kukufa sooner or later tukasikia mtoto pia amekufa, lakini hiyo yote ndio tumekuja tuelezwe zaidi, tujue ilifanyika aje. Na mnajua kabisa wakati mtu amekufiwa na wakati familia imekufiwa, ni wao tu wanajuaga tu uchungu yenye inawapata, ni wao tu wanajuaga tu uchungu yenye inakabilia hiyo familia, from the mother, from the sister and brothers. Wakati mtu amezikwa hapo, ameachwa, sasa mzigo tena inarudi kwa familia, and that's why tumekuja kuongea na one of the brother here. Brother yake alikuwa KDF officer, alikuwa anaitwa David, lakini kifo yake ikawa is a mysterious accident, na angetueleza zaidi, atatueleza zaidi, na sisi lugha tutaongea ya Kiswahili, lakini hapo chini tutakuwa na subtitle, mtaweza kuelewa nyinyi nyote. Na kwa hayo wacha ni invite ama nikaribishe Dugateno egwetwa ritwa rĩaku nĩ ũgũtwĩra nĩgetha tumenye ũrĩa wĩtagwo. Niĩ njĩtagwo Charles Maina Waigwa. Charles Maina Waigwa, Waigwa arĩ baba. Na gwitũ nĩ Nyĩrĩ mũkũrũ-inĩ kũndũ gwĩtagwo Mwerũ. Gũthomera na kũrererwo nĩ kũu. Gũkũ tũtigĩũkĩte gwetha. Gũkũ tũkĩte gwetha. Kwĩragwo Nairobi nĩ bedroom nene. Bedroom nene. Yeah. Rĩu kwanyu nĩ hega hau. Kwanyu rĩ, kwanyu nĩ mũkũrũ-inĩ, nĩ mwena mũkũrũ-inĩ mwena ũrĩkũ? Mũkũrũ-inĩ kĩanda mwena wa Mwerũ. Mwerũ nĩ kũrĩ Mwerũ secondary na Mwerũ primary. Ndakũria ũguo tondũ wa rĩrĩ, gwitũ nĩ mũkũrũ-inĩ harĩa wĩga kĩndũ, wĩ ũthaya na mũkũrũ-inĩ rĩ, gwitũ nĩ hau gatagatĩ handũ hetagwo Gati kĩndũ. Aca, gwitũ nĩ njĩra ĩno ya gũikũrũka no ũrathiĩ na Mũrang'a South Teto kĩanda kĩu. Okay. Kũu nĩkuo twarereirwo. Yeah. Rĩu rĩ, nĩ njũĩ nĩ mũkoretwo na ihinda iritũ mũno mwĩ ta bamĩrĩ, na mũkaremwo nĩ gũtarĩria ũrĩa maũndũ maikarĩte. Nĩ ndonete video yaku TikTok, ukimon your brother, and later on ndĩronire ukimoni kana getagwo Lloyd Waigwa. Na nĩndĩrendire mũno gũbuatĩrĩra ndeto yaku na njigue kiini ya maũndũ maya rĩ, tondũ nĩ wega mũno rĩrĩa mũndũ araria, na nĩ njũĩ nĩ kĩrĩ kĩndũ kĩmwe ndoraga mũno, to support a brother who needs a talk. Gũsupport brother ũrenda kwaria na kũiguĩkana rĩ. Rĩu rĩ, brother yaku mwaikaranagia atĩa kana mwatũranagia atĩa? Ũmũĩ atĩa brother yaku? Brother yakwa rĩ, okay, towe brother, gwitũ tũciarĩtwo tũrĩ atano. Nĩ gũkĩrĩ brother ĩrĩa akũrũ na niĩ buatĩte mũirĩtu. No ũyũ mũkũrũ aciarwo na wa kerĩ agĩciarwo matiganĩte mĩaka ĩrĩ, ona mũirĩtu agĩciarwo matiganĩte, othe matiganĩte mĩaka ĩrĩ. Rĩu iteka nĩ mami thutha wa gũkĩona nĩona kairĩtu akiuga kambe akarere kaigane. Nĩ eheire ngapu nene mũno ya mĩaka ta 10. Na rĩu niĩ ngĩũkĩte thutha wa mũirĩtu andigĩte na mĩaka 10. Na niĩ ndagĩciarwo ona mĩaka 3 ĩtanathira gũkĩgĩa kahĩĩ. Nĩko kau David Ndenderũ arĩ ta last born witũ. Koguo niĩ nake tũtiganĩte na mĩaka 2 na mĩeri mĩnini. Okay.
na tugakirerwo turi andu angi aitu ni anene ti andu tungithaka nao ti andu tungithomete nao ona tutimakorete cukuru riu tugakorwo no ithueri koguo ni brother uri ingita brother ni uyu twi nake angiona ndio atari maniko tondu no maragiuka na mugate magitua guka muci riu koguo body ya brotherhood ri igakorwo twirapia hari uyu na tugikirerwo tuiganaine ona twi ciana ukona mbica ona twi ciana no uge na nito ona ni ukona tuiganaine biu tondu we ari wa kuraiha ni na ndi mukuhi riu tugikirerwo tugikinya ni gugithoma kurikia cukuru ona tutanarikia primary baba witu agikua koguo ko mathina mari 10 magituika 20 baba niwe wamuthomithagia hindi yo baba niwe wagituroraga ni wa tucugurikagira riu mathina makidabo na riu muciari uri ithagia karima hau riu jukumu yothe ya ureri wa ciana uyu cianda-ini ciake ndakoragwo wira na agiika muno agiturera twagiika twaria mathina hamwe muno nginya twakinya riu gukiigana no ni hakinyire handu riu nigetha muciari ahuthirwo nginya ni murigo ri niĩ na ngiremwo ni kurikia biũ form 4 tondu nake ni ingira na niĩ ndirakiona ni ndirahota ngathi ngamenyana na andu ngahota kuhura biashara tondu niĩ ndi mu biashara na ngiona riu ri uyu na reke riu gukatuika ati niĩ ndikie guthoma niguo we eterere niĩ ndeka mathabu makwa ngona niĩ na githomo niĩ tikio ni gikandeirie kuringana na njui koguo uyu tugitindika ingire cukuru kiingira na athomithio na thina muno kundu nginya mami athire kurutaga wira cukuru iyo Gikondi secondary uguo niguo mucara ukaingira bithi-ini nayo basari tugakiheo ringi ni agakiheo ni utongoria na ni kiria ndakiona twateithanagio guo riu koguo nake ni atuire eriire andu na atwirire nehitite ni ngamurutaho yani ni tondu ni arakiona effort ya mundu wothe tondu na kurikia form 4 brother uria mukuru nake akimoya ikara nake no ithuĩ bado no turabanga ingire NIBS o riria join ri brother akwa nake ni oka na idea mwanake uyu atwireririe wira wa jeshi kuma mwana ona ungiamuheire gakumie mwana athiaga kugura baruni tindaga agiciturikia ti ni bomu asetura ona nguo ciake kuma kana kanini ukore ekirite cia jeshi ni undu wari thiini wake na njira ya iguru muno ona ni augaga riu hindi atu akigura idea ya kuingira kwa jeshi kwina moyano na Ngai agiteithia akiingira oetu thutha wa gukiqualify maundu maria maroraga makioyana ajoini ithuothe riu ni kuhana ta dream ni yatuika real riu undu uronekaga tari iroto ni wa Ngai na tukimusupport muno na agikiingira na agithi training that's 2018 na kirikia na tukimugira ona one mbica nyingi muno tukimugira ni mami brother yakwa twina gikeno kinene muno tondu ni andu aria aigana tawe ni andu aria matari mwiri munene riu no arigagwo ona kuringana na mundu aiguaga ri no agatobora riu no na twakoragwo na nginya guaya muingi twa muigura igua ta no tugikorwo na kifia fulani no tugakena turamaka wiho wa mbere kuria matiaragia na thimu riu mukamuono pass out riu yo nayo ni time nayo ndirikanaga muno twaturaga na hehoda muti uria hana tondu ningi ndu wiguaga na andu training ya jeshi ni nditu watarani uyu na hinya ona ndari mwiki niguo tukoragwo toetwo no ni agitoborire augaga wekire haga na kuga tondu twamwiraga kana ukakigeria hindi ino ngi uko wari aria
kauga wina passion ni ugutobora koguo na ningi ni ndi mujeshi from the word go riu koguo na gikiingira na ithuothe tugigikena na gigikorwo gigikeno kia mucii na mwanake ni mundu wikio koguo naingira kwa jeshi ndathire tu ndwi warike training ni sawa mujeshi no the more advance na mathomo noguo bado ona wira-ini ukoragwo noguo ikiro nyingi wina ikiro koguo akijoin cukuru kwa jeshi agika sigino na akirikia ndikiui ni certificate kana niki ningi arikia kahawa agithie Bakasi ku cukuru wa jeshi na kuo cio ngiuri akiambia guthomera diploma o maundu macio mundu endete guthoma muno na riu ona tanakirikia gugithoma riu niwe ucio ningi ni ahuruka o ndarikitie guthoma ari murutwo in fact ona thaici akire thukuru no ni arikitie training ya ni kuri training ya gutuika mujeshi iyo ni arikitie yothe iyo urikagia riu ni gutuike mujeshi riria okire ri riu ni riria okire mucii rita ria mbere ri undu thimu ni mahoretie ri experience ya hanaga atia mathi ndagikenete muno ni gutangathagwo kwina pass out riu koguo ona ithuĩ enyewe twaraire Eldoret gate-ini hau menyekania kuoneka parade-ini turia ciari aingĩ na turia andu aingĩ ningĩ tigetie thikũ igĩrĩ ni maheagwo time ya kwasiliana na families ni undu wa nginya gate pass riu koguo ni twasilianĩte days before iyo yari experience ona ndingĩaga mbica kana video cigana ona kuona nginya ndimwoete iguru muno itondu nginya ni urona ta ni auma nima yani ona ukenete ukaigua nginya wahinyiririka Ngai kai wi mwega ati nima no na tukimugira na tugicoka nake ari mukenu muno na agigiuka riu tuki interact riu ni kugeria ona nginya ndrona time ya kumuria to ni uretigira kwire handwa to ni ura expect wina expectations fulani no all in all ni akirikirie na akikingira wira na agikop muno ni athiete Isiolo hindi no Mount Kenya ahiaga ari amwe aria mamihoririe ni athiagite na jeshi ni ndironete na ngona mbica cio mwanake ucio ni mwanake ari munini arari na miaka minini brother yaku agioka kuhuruka ri gwathire atia ni reke njuge tugacokageria Ngai ngatho riria gwatuka waingira uriri wa koma na ugiukira kiroko bado ugokira tondu watindite muthenya umwe gateri engi maita maingi jeshi aingi ni ukoraga weekend ti othe makoo wira kuria makoragwo wira kuria aria magikofi ningi no igwa ni murutwo na weekend gutithomagwo riu weekend ri zao tinda muthenya weekend yake na colleagues yake ri matindite nao mathaa ma hwaini ni athire makionana riu ni kuringana na uria turaraniria ringi na thimu akanjira na ndikuna iwe wiku ni na ndari ndatindite Kiseria ni kundarutaga wira hindi iyo na twabangaga muthenya uyu ungi Sunday guthi gicagi yari kawaida itu ni nake kuonana every Sunday na ti ati no nginya njurie ndiko muno ni ari gitio muno tondu ni mukuru kumukira no ni ari gitio kiu kia ni ona ndi aha wekuo ti ati ni uroka ni we kunjira ndimukwiku riu koguo ni twabangire nduguthi gicagi on Sunday kuona mami tondu ndakoretwo akigua wega kwa kahinda na ni twageretie kung'ang'ana muno ni na brother ucio wakwa David tutigirire mami ni athondekwo na nginya na gukimuhe thayu uria arabatara niguo ona akihote kuhona riu koguo ni twaritie na ni ndebangaga ona ni gugicoka na guku nigetha tukiroke guthie Sunday ndiari wira no Saturday ndagitindite wira riu mwabangaga nake riu koguo ni tukuinuka riu ni ndahamba ngari cia tauni ndi Githuraire ndirunga ingihurirwo thimu na namba yake ngiciria ni ndio ni thaa cigana
Ũrĩirwo thimũ kĩndũ thaa 4 na ndagĩka 5 cia muthenya cia hwaĩ-inĩ. Thaa 4 na ndagĩka 5 nĩrĩo ndaikũrũkaga ũguo. Ngĩigua tu woya thimũ. No aca haha nĩ Rwai hospital. Ũyũ nĩ brother yaku? Ĩĩ nĩ brother yakwa. Nĩona accident ĩno, nĩtũramũcugurĩkĩra, no ũke? Ngĩmena tĩ ona accident, tareke njarie nake, makĩnjĩra unconscious, ndangĩigua, ndangĩaria, no we geria ũke tene, ũke thaa ici. Nĩ sawa, ngĩmena nĩ sawa, nĩ sawa. Step ĩngĩ ndoire nĩ kũhũrĩra our elder brother, njigue kana within, tondũ nĩraigua niĩ kũrĩa ndĩ. Tondũ rĩngĩ ndĩra expect rĩngĩ ona mararia ona korwo wahota gũkorwo ho thaa icio nĩ nguoyega. Rĩu koguo ona kana ngũtake ndagĩka cigana ona kana nĩ ngũteng'era atĩa, hangĩkorwo na mũndũ ũngĩ bado wĩ hakuhĩ nĩ better. Koguo ndageririe gwetha ũcio, ndiamũnyitire. Ngĩcoka ngĩhũrĩra colleague marutaga wĩra nake. Ũngĩka ithabu rĩa Rwai na Utawara hau kambĩ ya jeshi nĩ hakuhĩ. Ũcio arĩ kambĩ. Ngĩmwĩra Dave nĩona accident. Mwanake ũyũ arĩ mũndũ wa andũ. Na gũtirĩ mũndũ wamũthũire. Ũrona mũndũ ndũmũĩ no nĩ ũramwenda. Yani nĩ wakenio nĩwe. Nĩguo akoragwo. Harĩa hothe athiĩ nĩ wakoraga andũ nĩ mamũ appreciate. Ti ũndũ mũnene eka. No nginya ona humbleness wake. In fact ona angĩrĩte na kũnene mũno na ndingĩri compare nake. Rĩu koguo gũtirĩ mũndũ nĩ ndoĩ ĩyo ndarĩ 100% sure. Gũtirĩ mũndũ ũngĩigua niĩ bora tu nĩ amũĩ. In fact ona akorwo no amũĩ by then ngwĩre niĩ nĩ ũngĩatigire ũndũ ũrĩa wothe wekaga. Rĩu koguo nĩ magĩthire ndahũrĩire ingĩ mũno mathiĩ na niĩ immediately ndacukire mbathi ngĩhamba nduthi. Ngĩra mũndũ ũcio ndĩrenda o Rwai tafadhali na kwahotekeka ũteng'ere ũrĩa ũkũho. Twateng'erire biũ, niĩ ndiamakaga nĩ ndonaga nginya nĩ kũ-risk ndĩra-risk maica makwa no ndiamakaga. Na ngĩhota gũkinya on time. In fact ona before everyone else. Ngĩkinya thibitarĩ ngĩingĩra ngiuga nĩ ndĩrakĩenda kũmuona. Ngĩrwo nĩkĩ ndingĩmuona rĩu ngĩkĩonio we basi. Akĩnjĩra condition ĩrĩa arĩ arenda ya ICU. Na nĩo marabanga ũrĩa mekũmũ-transfer handũ hena facilities icio. Hena kĩrĩa arabatara hĩndĩ ĩyo. Ngĩmera ona mũtikagiĩke ũyũ nĩ mũjeshi na andũ aya niĩ nĩ njũĩ. Ona kaneko nĩ makoragwo maroretwo na njĩra njega ya atĩ ona angĩnyitwo nĩ ũndũ ũrĩkũ kana ũrĩkũ gũtangĩkĩrwo nĩ ihenya mũno. Koguo ngĩmera rĩu ona hau tũkĩagiu nao atĩ anga gũsettle bill ndamoragia nĩkĩ rĩu na magĩkĩnjĩra nĩ sawa. Makĩhe ambulance immediately tũkĩmwĩkĩra ambulance-inĩ tũgĩteng'era Kahawa nĩho hakuhĩ. Tondũ ndonaga memorial tarĩ kũraihu ndarĩ very impatient na gũkinya thibitarĩ. Hĩndĩ ĩyo wamwona rĩ condition yake yahanaga atĩa? Ũguo ngaigua ta ndĩ mũhehu mwĩrĩ. Rĩu ndiendaga kũririkana tondũ niĩ nĩ rĩakwa rĩa mbere twanakoma ũrĩrĩ ũmwe twĩ ciana na thugumanĩra. No wakora mũndũ wĩ ti toro arĩ nĩ wiki arĩ ndarĩ himself. Rĩu koguo no oxygen nĩ wakĩona ũrĩa nĩ ahuhagia na hinya mũno. Kwanja in fact aigua ngĩaria nĩ ahuhagia ĩta kũrĩ ũndũ arenda kũnjĩra. Rĩu nani ndona ũguo rĩ ndira concentrate na kana nĩ kwaria arenda kana nĩkĩ. Ndira concentrate where are the doctors meko ndagĩtarĩ no wĩ na ũteithio wake ũyũ. Rĩu koguo ĩyo nĩyo yarĩ mbica. Na ngĩkĩoya my friend wĩho tũreretwo gĩcagi bado na no mũjeshi onake. Tũgĩthiĩ Kahawa ndagĩka ndagĩtarĩ ciaihũire hau agĩcugurĩkĩrwo mũno ndĩo hau.
ndira mundu anybody wa family no ningi mahuteirie ni ona accident no ni ndiramaka muno mami ndakamenye ni undu wa nginya uria kihana ndaiguaga wega uguo no ti ati ona gukimuthitũra ndu no mukuru ena miaka 60 kindu riu koguo twakinya kahawa agitangikirwo ona riu kuma kindu thaa 5 nirio twakinya kahawa thaa 6 thaa 7 riu hau makiamba magistabilize breathing yake ni astragoraga go breathe magistabilize riu agikorwo ni arahuhia na njira njega yagiriire no ndareigua bado riu nigetha makiambia treatment gutikire mbica na kina akirigitwo nini ndonire akunja ni ndahoyaga okay ni hindi ciothe kana twi ambulance ini na kana ni hau thibitari ni atugucugurikirwo ni ndege ni maitho makwa mari harie deep in heart ngihoya muno na ngihoya piu gira Ngai na tondu wanekana ni wikaga ndigugwatha uria gwika but I'm in need ni ngubatarite muno na ni ndonire akunjura kuguru akunja kuguru in fact yari mbica-ini ni hindi ahuragwo mbica kingi ndonire akunja kuguru na ngiona arekia guoko ndiendire gutua niki ndeciria no ngiuma nja ngicoka ngigera reception ngiona riu macini icoketio no ndirenda kuihuriria ni gukua twathiire nake murata wakwa akiambia kunjira ke tuigue uria megukiuga ke mariki ndui no ndirona ningi no gicoka ngiuria ndagitari mume ona shida ni gani ija ujabiwa sit down karathi ndui no makone mario jeshi no karathi ikero utina hotekeka ni pass ke umana injury ngiru scan nironania atukite githuri giothe mude kuguoko ngingo ni nyini on fact ndo yari ginya na nyamu ino ya ngingo no kona ringi guoko kari kaundu kohetwo tondu nitagwi bebe no physically kai ndari injury ndari na injury physically mwiri wake wothe gutire handu ari na karonda kana gutihio kana ona gukururu hakwa na anything na nigugituikaga ari na nduthi office ni makiri na nduthi ya murata na ni haria monire nduthi neno giuka goko kineaga kiroko na nduthi iyo ri okay ti guarantee ati no nginya mundu tondu ni akua igikorwo igithirite nduthi onayo no eno ya matwaraga tondu na in fact ona ndekiraga video ko tondu ndirika ndekirire video ya nduthi iyo wakoraga andu ingi magi comment ati nduthi ingi agakumia rider hatari-ini na nduthi ingi umia rider sawa riu ni kuri kamsemo kau but he maundu mangi logic ndungijira no unika mugongo maita ta meri baru unika makiria baru kenda waunika guoko na kuguru mwena umwe kiongo wina injury ni urabiridi internally na nduthi intact ina indo ciao ciothe in fact ndiri na kiremo na kimwe tigo crack ya tawa break itakio kana yagikwirire hindi yo kana yagituirio tondu na ni undu utangiciria ona okure uri ekuite ona uria ringi nduthi tondu nduthi body ni sawa ni mwene no uthiite na bara ri utuikira no wagwa ri ona kana ndukumia kana ona ni ugukira ri ri no nginya ugikururwo hau ikururwo madigadi side mirror ekue tawa okue signal cia mwena ikue ndirona okay he ciuria mundu abatara eyuragia nyingi muno hau no waga anja ri
wakiuga ningĩ ũyũ nĩ mũthirikari no nginya nĩ maratue alafu gũkĩ happen thĩna wonekire nĩ nyonaga thĩna wonekire nĩ statement ĩrĩa yandĩkirwo nĩ borithi atĩ nĩ self involved accident na of which rĩ tũkĩaria kana ona makĩũrio okay self involved okay ndũkĩrĩngĩ mena ũgĩ wa gũkĩthoma accident kĩmoria okay how okay self involved aje akaanguka na pikipiki alikuwa speed ama istoshe handũ ha ithuĩ natwambĩte gũbindwo nĩ ngari mũringire nayo ora no rĩu twetha impact ya ngari rĩ after days rĩ tũkaga koguo rĩ borithi iga conclude nĩ self involved nĩ kũgwakũire ona no kore uma rĩu nĩ marakwĩra nĩ unclear circumstance gĩkuũ gĩake but statement rĩ yacokire kũhana tarĩ self involved tarĩ full stop na gĩkorwo nĩ ma conclude nĩ this gũtikĩrĩ na maũndũ maingĩ marabatarĩkana though rĩu ũcio nĩ mwena wa thigari mwena wa jeshi rĩ nĩ yarĩ unclear circumstance tondũ nĩ mageria gũ connect dot icio ikarega kũingĩrana biũ na twakiuga mũndũ nĩ akaga kĩhoto gũkũ thĩ no Ngai nĩ onaga na mũthenya nĩ ũgagĩkinya mũndũ akiuge marĩa aneka mũndũ eyumbũre no ndigũkũhithania hakwa kũringana na ndarĩ wa mbere kũmuona kũringana na statement ĩrĩa ndaiguire kana ona ndeto iria nderirwo nginya nĩ ona arĩa rĩngĩ mamũtwarire thibitarĩ ũrĩa akinyire ndĩciũria nyingĩ mũno citakoragwo na anja kĩongo gĩakwa na toni nĩ nginya ona mũndũ wothe ũĩ ũhoro ũcio deeply atĩ rĩngĩ nĩonire akĩmũkora to nginya nguo yake gũtakĩone yarĩ nderũ ona gũtakĩrĩ kĩndũ ateithio nakĩ ona thimũ ĩtagĩkuĩte okay thimũ nĩ ũrakĩona nĩ thimũ ndũĩ ona thaa ici ona no ũgwe haha ona ndaumie no thimũ ĩumie wareti ciĩho no hĩndĩ ĩyo thibitarĩ ndarĩ nacio thibitarĩ no thimũ yarĩho tondũ nĩ ndirikana he mũndũ wanjĩrire we ukitaka kufungua hiyo simu yake tumia hii kidole yake ndogo ngiuga na aka nĩ gacekereti na nyonaga tarĩ gathirikau rĩ mekũgeretie ciara ici ingĩ ciothe makora no kau kana hihi nĩ hauma na conversation before mandagĩtarĩ but anyway arĩa mamuoire arĩa mamũtwarire thibitarĩ rĩu nĩ ũgũkĩũria tondũ nĩ wathire ngũrenge hanini rĩ tondũ nĩ wathire harĩa agereire accident rĩ kana harĩa kibikibi ĩyo yagũĩrĩire rĩ situation ya hau yahanaga atĩa nĩ mũikũrũko-inĩ nĩ handũ flat nĩ handũ hena mahiga nĩ handũ rami-inĩ wa mbere nĩ gatagatĩ ka bump igĩrĩ na itigĩkuhanĩrĩirie atĩ nĩ yamũhĩngĩca ũguo yarĩ thutha hanini ũndũ wa kerĩ nĩ meters ũkinya gwake nyũmba in fact ona ũngĩtana wega rĩ mũndũ wĩ gwake nĩ aigua ona rwĩmbo angĩhingũrĩra rũnene nyũmba na hau ona irĩ accident rĩ nĩ ũkũigua nĩ thĩinĩ estate thĩinĩ iria igĩkĩragwo tũrami na no ũtinde bara ĩyo no ũgĩthaka mũbira ngari ĩkoragwo ĩmwe igĩrĩ tondũ nĩ hĩndĩ kũrakora nĩ ya Frosa opposite bara ingĩrĩte Infinity bara ĩyo ndĩkoragwo busy tiga nĩ thaa ici hĩndĩ ĩyo nĩrĩo iganda irahanaga ta irambia cooperate no bara ĩtakoragwo busy ona hanini koguo icio na speeding bump nĩyo ĩngĩakosire accident kwanja tondũ obviously speed bump ndũngĩhota kũrũga ũkũmĩrũga no ũgwe ndũngĩrũga bump wega ũkuĩre harĩa hatarĩ na bump ĩrĩ o hau wa kerĩ nĩ kũingagĩra gwake wa kerĩ nĩ area ĩkaine tondũ ona nĩ handũ ageraga agĩthiĩ nduka maybe ti atĩ nĩ na kũu bara nĩ area ya gwake mũciĩ koguo hakĩrĩ ona ciũria tondũ ona aigua nyũmba kumi ona nĩo macugurĩkire ũrĩa gũthiĩ thibitarĩ
tianga ati ona ingi ni kuhatuka me kuhatuka tianga no uma area undu ungi ningi borithi ni gate ni hakuhi ningi makeria gukira ningi gwake borithi gate ni uko okay dikiwe no uguo niguo haikaire njoria hana ati na ni mwaragano kwambata hanini ukegame brother yaku ri ari na mutumia brother yakwa ni ahikanitie hindi iyo ari mucii kana hindi iyo ri ndiakiri nao wakigwo ni ndari Kiserian no ni ngiuĩ ati ni twaririe nake na thimu na akinjuria ndiku ngimwira ndi Kiserian no niki akinjira ona akinjira Devi amepata ajali mutumia yake ni mugithi muiritu na amenyanite na hau 2019 ana ndagikorwo ringi atamonete meri uguo matatu na atanathi training so ni mundu oĩ then riu tindo gwigicoka gigatuika wendo na ni mari na kana riu kana macokete kugia na hau 2020 ni anga mambia guikarania ri tondu kana thaici ni hindi karahingirie birthday yakwa irari ya mweri 15 May. Okay, riu ri brother yaku ni ahuruka ri ni kugite na kindu gigwitwo gubuatirira ikuũ giake uria giathire kana postmortem yaikwo njuge atiriri nona sana jeshi mujeshi no wa Kenya okay no wanyu ta family no riu akoragwo owned na state koguo nginya no kora nginya na mathiko nio mararugamirira maundu macio mothe ni ukoraga nio ni wao ni sawa ni nyue no wanyu no muno ni witu ni atigira gutuika wanyu ru ni ithuĩ koragwo ni witu riu koguo na hindi ria haoneka undu ta ucio ri ngigeria ku interpret ri no bado makoragwo na jukumu ya gubuatirira niki kigiko kiathire na mbere aumite ku mari nau okay ni ngiciria ndioi muno no ngiciria nio makoragwo na no ndu ona ni riu ta mwenyewe riu na ithuĩ ringi ni ukageria connect to dot ringi ni utani ndirikanaga ona huruka ni ndetirie thimu yake ona ni in fact riu tondu ndamwa thibitari thimu yake na githiti ndi nayo ndacokire the following day nginengira mutumia wake ni anjetirie mutumia wake ni kunjetia anjetirie kumene ndamwa na mutumia wake kuma riu tondu ni atumire thutha nginya tugithika hawa ari thutha witu na arata acio angi tondu ambulance ndi no igo ndathiite na ambulance ona kuma kuu thibitari ri okire gwakwa mucii guikara na mutumia wakwa kiroko riu ndacokire nyumba iyo maikaraga ringi na ni uguki understand tondu nyumba mukimenyete gukorwo muri eri na riu umwe wanyu ndari ho na ni akua okay obviously he maundu nguo ciake iria gutigite ci hau ringi oko he mai akunyuaga atigia na ngirathi me nuthu hau koguo no ka understand ndacokire gwake ona ndamwiraga ona gikigire nguo na aria kione ya gucenjia kanjira misi ndiko riu thimu yake ndetirie thutha wa thiku cigana ona ikwenda kumenya hihi mundu ni trained na ni ndirona nie ta kuhurwa ndio fulani tondu nginya nie ni ndamuonete hindi no arathimwo githuri ri he arama ari nayo na ti arama ya gutihio ona kuria nduhinya guguo kona ngothi yambia gukira kahora koguo yari ni ta kuhondera kaundu loud njega muno
no rĩu maũndũ marĩa me kĩongo hĩndĩ ĩyo rĩu nĩrĩo ngaragia kuona na nĩndonire ona ũkona hau accident ndĩrona kĩndũ area ĩyo kĩngĩmũringa ũguo ona nduthi ndĩrĩ kĩndũ kĩngĩmũringa ũguo ona rĩu hau gatigwo na kĩũria ũrĩ connect one day one time rĩu koguo nĩ ruo rũnene no in fact ti memory njega ona hanini Mathĩ mwacokire kũmwĩra atĩa kwahanĩka ũrĩa kwahanĩkire kwarĩ kĩndũ thaa 8:40 cia ũtukũ mweri 2 October ndirikanaga wega mũno ndaikarire ndeheire ndagĩka ta 30 wa mbere ndũĩ nani nĩ ndĩrabatara hinya ona ni mwenyewe rĩu tiga ona arĩa angĩ rĩu niĩ mwenyewe ndũĩ nani nĩ ndĩrabatara hinya rĩu koguo nĩ kwamba ngĩambia gwetha narĩ hinya ona wa kuuga ndambirie na elder brother ngĩmwĩra Dave nĩ kũharema ngĩcoka rĩu kũu kũngĩ nĩ agĩbangire ngĩerire mũndũ ũngĩ kũu kũngĩ nĩwe wabangire rĩu ũrĩa sister cia mami kũinũka ithi mwa approach na we na bado sister yakwa ũrĩa mekwĩrwo orona ndĩ handũ kwanja horu mũno tondũ ona ndoragia ona kabangire nĩ ndakuire mwanake ũcio arĩ wa bata mũno no ona korwo tu na thaa ici no hagĩe gũcenjania ariũke niĩ ngue ona ndingĩkĩreka marĩkie statement korwo no gũtuĩke ũguo ona korwo tu no mũndũ ũmwe tu wabatarĩkanaga gwitũ tie ndĩho na ciarĩ mũndũ wa bata nĩ to harĩ ithuĩ nginya he society ona he bũrũri bado nĩ mũndũ nĩ ndĩmũĩ mũno titani niĩ ndingĩona wega ũcio tiga ndingĩona nĩ monete kana kũrĩ progress irekwo ya kuona yes justice ya brother yenu nĩ rathiĩ na mbere wega nĩwona ta he handũ hena delay reke tuge nĩ kĩndũ mĩeri nĩ 6 kana nĩ 7 thaa ici no anga mĩeri ta 7 mĩthiru nĩguo thutha wa mathiko ma jeshi he maũndũ macokaga magabuata hau kadhaa marĩ ya time bado magĩ family tondũ rĩngĩ nĩ gwĩkoragwo nginya na mĩbango ya nginya ũrĩa mwana wake gũkũra ũrĩa family yake kũrorwo maũndũ ta macio rĩu koguo na makĩria ya mĩeri 3 koguo ningĩ kumania na hau ningĩ hakinya nĩ investigation rĩ no wĩkire yaku parallel na ndageretie gũkinyĩra andũ aigana ũna Jane Mugo twĩke investigation though no twĩkaga today rĩu nĩ kũringana na ũhoti gakorwo tũtigũteng'eria mũno tondũ he indo ingĩ nginya tũbataragwo tũ access he kamera ĩngĩheana lead ĩkoragwo handũ no kũmĩ access nĩ njũĩ nĩ rũgano tondũ nĩ ngeretie rĩu gakora tarĩ rũgano rũraihu ningĩ bado kaga kũmenya wega biũ ndeto ĩno ĩrahusikana tondũ nĩ ũrakora angĩ mũndũ handũ ha gwĩka ũndũ biũ justice yoneke ũrona areka ũndũ ũrĩa mũhũthũ mũno koguo okorwo nĩ gũcotenio ũhoro arageria ũrĩa ndeto ici gũcoteni hakinya nĩ nginya nĩ borithi ũgakora nginya no mara insist nginya maũndũ logic ũrarora tu makuona ndũĩ ti maũndũ mothe ũrabatara ũkorwo wĩ mũborithi he maũndũ ũrabatarwo kũrora wone haha rĩ na hayada na rĩngĩ ata personal level nake akauga no kwa lakini hapana kona rĩu ndikĩũĩ rĩu investigation nĩ rĩmwe nĩ buataga kũrĩ arĩa rĩngĩ tongoria ũrĩa ndĩnaguo rĩngĩ arĩa njũĩ kwa jeshi nĩ ngakĩmoria investigation kanjĩra inaendelea ningĩ maya nĩ maũndũ ma national intelligence na it can take years na okay rĩu alafu rĩu tondũ mũtumia wake rĩu nĩ njũĩ nĩ atigĩ family nĩ atigĩirwo mwana wake na ĩgĩtigĩrwo mũtumia wake makoretwo magĩsurvive atĩa mwana na mũtumia wake hasa
acokire kwanyu gicagi kana athire na mbere na mawĩra make? Niĩ njĩtĩrĩ brother yakwa akua wiki ĩyo tũtanamũthika, ndakuire mweri 2 twamũthikire mweri 12 Madaraka, the following day ya Madaraka marĩ ma Monday kana ĩrĩ kuoneka ya mweri wa 10 Mashujaa Day Kenya kwa ihũrire thigũkũ nyingĩ mũno. Rĩu na mweri wa 10 rĩ na kwa mweri 10 rĩ following day nĩrĩo twamũthikire. Koguo wiki ĩyo tũtanamũthika kuma mweri 2 rĩ mũtumia wake ikaraga gwakwa mena mũtumia wakwa na tũgĩikara nake wiki ĩyo tũkiumania tũgĩthiĩ ona aciari a mũirĩtu mararire o gwakwa mauma Gĩthii rĩu nginya hĩndĩ ya mathiko na twathi tweka mathiko rĩ mũirĩtu ndacokire na ithuĩ niĩ ndacokire tu na family yakwa tukĩmũtiga na mami. Nĩ andũ erĩ arĩa hutie mũno direct tondũ ũyũ nĩ Arusi mũthuri mami nake Arusi mwana ithuĩ twĩ brothers nĩ sawa na ndĩna brother ũngĩ though rĩu matikĩhanaine rĩ no nĩwakĩona obvious haha mũciari ate mwana niĩ nĩ brother no nĩ ndatigwo na brother rĩu koguo mũciari nĩ Arusi na mũtumia nĩ Arusi koguo erĩ rĩ nĩ ũndũ wa nginya andũ mokaga mahoya mokaga mũciĩ rĩu nona no wega agĩikara mũciĩ. Ningĩ bado kũrĩ no igua ningĩ haha bado no haraingĩra maũndũ nginya nĩ kabira igĩrĩ na Gĩthii na Gĩkũyũ rĩngĩ harĩ ũrĩa Gĩthii mekaga maũndũ bado ũndũ ta ũcio wahanĩka. Rĩu nĩ ũndũ wa tondũ tũtiganĩte rĩu niĩ ndacokire wiki ingĩ matigana mami mũkũrũ-inĩ. Kwa ihinda rĩa rĩrĩ kwa ihinda rĩa ta mweri na nuthu mweri wa 10 wothe na 11 ndirikana he mahoya twekire manene mũno mũciĩ wa nginya gũkũmithia ũndũ ũcio nĩ waturaga andũ na nĩ ũturaga in fact ũndũ ũcio ũturaga andũ ta rĩira wa mwanake ũcio na rĩu thutha wa mweri na nuthu ndacokire nake gwakwa nĩ twauma mahoya rĩu nĩ aikarĩte gĩcagi-inĩ maikarĩte na mami nĩ mabangĩte maũndũ maingĩ na mũciari nĩonio harĩa ũgaka nĩonio rĩu ũrĩa wagĩrĩirwo na wĩke kwĩna compensation igũka tũgũbanga ũũ nĩ wega wĩikare ũũ nĩgetha mwana ũyũ ndakanagie na twĩhota family nĩ ũndũ wa gũkũnyitĩrĩra no menya no nginya akĩacwo nĩ mũciari. Ingĩgũcokia thutha hanini rĩ harĩ brother yaku rĩ tondũ nĩ ndona ta mwarĩ hakuhĩ mũno na brother yaku rĩ na nĩ mwaragia rĩ mũno nĩ kũrĩ no wonekana hihi harĩ ũndũ brother yaku arĩ na haro na mũndũ kana arĩ na grudge na mũndũ kuma wĩra-inĩ kuma arata-inĩ kuma na gũkũ thĩ nja? Ngwacue tiga tu nĩ gũgĩkorirwo gũkĩrĩ andũ mahana ta nyamũ kana macaitani he mũndũ ũtangĩ hurt ona he mũndũ ona ũtangĩ ũcio niĩ ndiũĩ kana nĩ arĩ thũ thũ ndũngĩaga no gũtirĩ mũndũ direct ndũĩ ta ithuĩ rĩngĩ nĩ ũkoraga ta niĩ nĩ njũĩ mũndũ fulani na tondũ arathekia ti mũrata wa kũrĩa nĩ njũĩ nĩ tũkuruhanaga handũ fulani nĩ endaga kũndũ ũyũ nĩ mũndũ ũrĩa warekagia everything mũndũ ũtagona na mũndũ wa kwendwo nĩ andũ othe nĩ mũndũ ũrĩa ugaga ciugo iria ũngĩenda kũigua nĩ mũndũ ũrĩa ekaga ũrĩa ũngĩenda kuona gũgĩkwo nĩ mũndũ ũrĩa ũthiaga na mĩthiĩre ĩrĩa ũngĩenda kuona gũgĩthio nayo. After rĩu ciana after rĩu brother yaku gũkua nĩ mwakĩmũthikire na nĩ wagĩtwĩra justice no ĩrathiĩ na mbere na gũbuatĩrĩrwo na tũkũhope maũndũ macio nĩ ma family nĩ gũka kũmenya ũrĩa gwathire na mbere. Mĩeri mĩnini brother yaku ahurũka rĩ kana gake nako ndĩronete wĩna story ĩyo wĩigĩte TikTok ĩrahutia andũ aingĩ mũno na ĩragĩa na kĩndũ gĩgwĩtwo ta guoya andũ nĩ maragĩire na kĩndũ gĩgwĩtwo guoya tondũ brother yaku nĩ akua mysterious death accident then gwathire atĩa harĩ kana gake? Kana gake nako na ndaigũrĩire social media ũndũ wa mbere tondũ
tugicoka na thutha hanini ri ngucokie ha mutumia auma gicagi ri twoka nake Nairobi twaikarire ta mweri umwe ti mweri wa 11 riu twoka nake gitagati-ini tuona hena guka Nairobi hena nyumba iria maikaraga ni irabatarwo athame ni arabatarwo kwĩikaria riu akona maisha make ndari gitura gwakwa ndui obvious na he nyumba iria etara bado iria maikaraga na muthurwa na ni amitigirira na ndenda kumikinya ona hanini koguo mundu ucio ri koguo mutumia ucio ni abataraga ona uteithio wa kimbeca na agioka tugicugurika maundu macio mo na ngimuthamia kuma na kuria tukibanga na agithama akiona nyumba ingi riu iri igure comfortable nayo na tukimenya kuu niguo gwake no bado ona uthamite ri ndagire guikara na ithui aikaraga gwakwa nginya December 24 ni ndirikanaga ndui none ndarucire wira ndio ni undu wa brother yakwa tondu ni ndatinda nyumba in fact ona thaa ici ri yani ni mundu arakora ni urahota kuma undu ucio ni ungiaga muno to date ni ungiaga he kindu ndarucire itakona tene no riu tugakihe hinya ringi ni undu wa mwana tondu eho na ugacokwo nginya ni thatu ni kumenya ni urabatarikana wirutanirie ni urabatara wihe hinya nigetha ukorwo wi hinya wa ciana muciari mami arwarire ona ndaumaga nginya nyumba thaa ici agire pressure immediate akigia cukari na kihiro bio nginya ni mwiri ndona riu no nginya ni urageria kubiti iratu no nginya wikire iratu igire giaku na gia muciari na ningi mutumia bado wake watigwo ri ni urageria muno ndakagerie yani yekore no age maguta kana no age ati to murume ni akuri cokie na thutha muthuri wakwa reke amwicirie ni maundu make ni muthuri not circumstance citume ni ciratuma amwicirie na nikio nginya ni kwarigia na jeshi ni compensateaga mujeshi wao na ni family decidaga no kuheo hau hatikoragwo atianga no mwandike ni family decidaga na ithui twi family ri twehokeire muiritu mutumia wake niwe twehokeire mbeca na tukikimwira basi ona ciauma ndu na tutikio ni cigana tondu na turona na ndaikarite wira-ini na ndokona no ani mbeca ona murabatarwo mongerere ingi iguru wa icio riu koguo ona tukimwandika niwe twandikire percentage nene biu mwana ona twamuhire 50% yake tutoe niki alafu ningi baadaye na mutumia nake tukamwandikira 30% ona ni twendi atikara no umenye kai mundu ucio na muciari bado ona okora kina mutumia na mwana riu koguo hari uria twacirite mibango egubangwo nigetha ona andu aya ri haha mebangire ho uria megutura maisha mao ko ni mwana mbia ciake itengo cia guthoma no igukorwo anda nyina nyina mwana mutumia wa Dave na noguo twagikire koguo gutire handu ati ona nginya ona symptoms cia kana no akorwo ringi na wasiwasi wothe na family hatiari no mweri 24 ndamahe tigiti mainuka gicagi mukuru-ini na mutumia wako ndu ni arika na ni mahotanaga muno ainuka gicagi tondu ndirikanaga hau ni ho ndoneire roindi ria mwisho kana kau mweri 24 tondu athi gicagi kwina tumathina twa mbeca tondu ona ndirutaga wira kuri na mathina ma mbeca mwiritu ni ekirirwo mucara wa mieri 3 riu akikorwo na mbeca fulani cia kumusustain na akiuga nake ni ekwenda guthi gicagi kwao githi kugeithania na ndu ni thiguku ti mundu ngiamugiririe ona ndu ona mumugiria na ngenda aragikuire riu ithui no kumunyitire turamusupport uria arenda koguo ni eguthie githiri ni sawa umageithie muno na thu ni twabangite tuthie December no ni augire ti ihinda riria riagiriru ni turibanga
Mũirĩtu nĩ atwĩrire ũguo na kanua gake rĩu koguo na agĩthiĩ Dithemba gĩthiĩ gũcoka gwake nĩaikarire anga no gũcoka gwake rĩ acokire after January-inĩ na kũu gĩtagatĩ-inĩ kana ĩgĩthira na ndamenyire through mũtumia ndoyaga thimũ hĩndĩ ĩyo wamũhũrĩra na mũkũrũ ageria no rĩngĩ through baba wao kana rĩngĩ na sister yake ũgakĩigua marĩ o kuo na rĩngĩ onake rĩmwe nĩ ekuoya no akauga we rĩrĩa atoyaga wamũria nĩ kĩndũ yagĩra mami thimũ akauga niĩ kona mwana agĩthaka nayo na niĩ ndirĩ hũthĩra kũrora missed call koguo no ũhũrire ndĩmenyitĩte nĩguo nyo na ũgakĩ understand rĩngĩ tondũ mũndũ akĩrĩ principles tofauti rĩu rĩ ningĩ thutha ũcio rĩ nĩ acoka Nairobi rĩu nĩ maririe mũtumia akwa nĩ anjĩrire ona mũirĩtu mũtumia wa Dave nĩ aranjĩra gũkũ nĩ arokire nĩ tũgũthiĩ anga kũmũgeithia nĩ arokire okay o rĩo mami akĩhĩrwo mũno nĩ mwĩrĩ February ĩkĩambia na ngĩciria nĩ ũndũ wa mwĩrĩ ũyũ reke thiĩ arĩhe NHIF ĩmũrũgamĩrĩre tondũ nĩ ndahũmaga mũno kana ũgakora nĩ tũrahũma nĩ every now and then no thibitarĩ nona nĩ hega ena NHIF rĩu mami athi kũregister NHIF rĩ no akĩigua haha hĩndĩ ĩno tũragayania estate ya late brother rĩ heka percentage kanini twerirwo atĩ nĩgetha ĩtige kuoneka kila kĩndũ nĩ mũtumia rĩ geriai mwĩkĩre mũndũ ũngĩ onokorwo no kĩndũ kĩnini tondũ indo ici nĩ cianyu ta family mũgoka mwarie mũmenye ũrĩa mũkũiguana na kana hihi okorwo harĩ ũndũ mũgakĩaria ũndũ ũguo mami akaunti nĩ athire gũkĩrora akaunti nĩgetha tũrute mbeca cia NHIF agĩkora mbeca iria nĩ iraingĩrire nĩ ciaingĩrire cia jeshi percentage ya fulani na mbeca nĩ ciaumire okay gũthi ningĩ NHIF ona mami arĩhĩirwo tene nĩ arĩhagĩrwo nĩ thirikari hĩndĩ mami nĩ mũndũ wendete gũteithia hĩndĩ arĩ matĩrwo wa ciana no akora rĩngĩ he ciana araũni ta ciake rĩu harĩ andũ mamũrecognize na makĩmũ gift rĩngĩ kũmũrĩhagĩra NHIF na tũndũ ta tũ ona ĩkoragwo active nĩ ithuĩ tũtoĩ ĩna mĩaka 10 hau rĩu no good news rĩu koguo mũirĩtu kũgeria na kũhũra rĩu ona nĩ amburokete kila mũndũ rĩu gũtirĩ mũndũ ũramũnyita nĩ thimũ yorire kana nĩkĩ kũgeria na namba ĩngĩ ĩkaingĩra aigua nimetulia tu ndirenda maũndũ no common na ũgakĩ understand rĩu koguo na mwana haha gwatuĩka post ya mbere ndonire ndahũrirwo nĩ brother yakwa second born wĩho koragwo Nyĩrĩ kĩnjĩraingĩra ti mũndũ wa mitandao ũguo no kana hihi hĩndĩ fulani ti mũndũ no korwo arĩa angĩ nĩ mamburokagwo ti mũndũ wa gũtengerera kũblock tondũ nĩ mũndũ ũtangĩcia no kwa Facebook kana maũndũ ta macio kana ona mũndũ wa gũikara rĩngĩ na no aingĩre nĩ mũndũ aingĩra Facebook ũmũthĩ rĩngĩ na thutha ihinda ona akaingĩra na account ĩngĩ register ĩngĩ ti mũndũ wa gũbuatĩrĩra atĩ na account ĩmwe from the word go rĩu nona akĩingĩra akĩona anga mũkorwo me friends akĩona missing child ona ambire kuona mbica na mwana ũcio ũmenye akoretwo twatanyaga na birthday mweri 15 rĩo kakinyagia mĩaka 2 mweri 15 May rĩu koguo rĩngĩ ona akĩona rĩngĩ mbica mũhiũko kamenya nĩ birthday mwaka ũyũ mweri rĩu ũmũthĩ nĩ tũingĩrie mweri ũngĩ rĩu May rĩu ona nĩ thikũ mwana gũcoka gũtuĩka ningĩ ndarĩ rĩu nona birthday rĩu ona mbica na rĩngĩ nĩ mũthenya ũcio wa birthday nĩ twageragia nginya gũkinyĩra no konita sister yakwa nĩ mũciari onake na nĩ aragĩtũrora ta twana tondũ othe aya akũrũngĩra matũroraga ta ciana tondũ ithuĩ tuokire twĩ twana o marĩ agima
riu koguo ciana citũ bado nĩ ũkoraga me much concerned nacio riu nona nĩ nginya kũgeria gũkinyĩra baba mũirĩtu sister cia mũirĩtu birthday akwaje kana ona ũkĩandĩke message kana ndĩgũcokio we bora no andĩ happy birthday kĩũguo riu he mbica rĩu ciakĩonekete through rĩu cia birthday rĩu no ũkona mbica rĩ akiona ndakwamba gũthoma rũgano kuona Lloyd tigũkĩra iki oho rĩ missing child ucio akĩhũrĩra immediately atĩ Lloyd ndaroneka ndũĩ nĩ yakĩmenya rĩngĩ tũkuhanĩrĩirie gũkũ tondũ ndathamĩire haraihu na gwakwa no akũhũrĩire second brother second na igua nĩ aingĩra Facebook na nĩ mũndũ aingĩra ũguo atũngana na post atĩ mwana nĩ orĩte ngĩmwĩra we tiga rĩngĩ he mũndũ ũkwĩraga ũndũ ugakorwo nĩ ũrabatara confirmation ngĩmwĩra screenshot ũndũ mũre tondũ ona Facebook nĩ ihakagwo in fact ona he hĩndĩ ona yakwa yanahakwo na ũgakora mũndũ ndeto iria arapost rĩ nĩ ndeto ina itoĩ ni rĩu ngĩmwĩra koguo ta screenshot nĩ ngũrora kana nĩ kũhakwo ĩhakĩtwo account ningĩ ngorwo ndageria gũconnect na arata fulani orona mũtumia akwa ndĩmwĩre arore status arore kana kĩndũ ũndũ ũcio rĩngĩ nĩ ta status ya WhatsApp rĩu ũngĩwona maita merĩ Facebook na hangĩ rĩu nĩ ũkũ approve ũhoro ũcio no koguo akĩndũmĩra screenshot nĩ yo postete atĩ mwana ndaroneka ngĩthoma ngĩrigwo kwarĩ kĩndũ thaa 5 na rĩu screenshot ĩngĩgatũmwo nĩ kĩndũ thaa 5:45 na kũu na post yarĩ rĩu screenshot ya screenshot rĩrĩ yarĩ ya 32 minutes ago nĩrĩo post ya postetwo koguo tiũgeterera mwana agethwo ũrĩire kũngira mũtumia akwa mũrie ũndũ ũcio ndabloketwo ithuothe angĩ tũrĩa bloketwo tũtingĩhota kuona no mũtumia akwa rĩngĩ nĩ makiraga makaria hai rĩngĩ comment ka status ũmĩa mũtumia akwa ngĩmũkĩria tondũ arĩ mũkomo mwĩra tarora status tarora account ya Facebook ya mũtumia Dave Rũrekana tũkĩona nĩma ira status ngai nĩma mwana nĩ orire atĩ 6:30 thaa ici nĩ thaa 5 hwaĩ-inĩ PM na thaa ici nĩ thaa 5 rĩu koguo orire no rĩu nĩ hĩndĩ marapost post ciothe ciarĩ cia thaa 5 ĩrũngi ngĩrigwo kai tokorwo rĩngĩ nĩ ũrĩa atigagĩra mũirĩtu wa wĩra mwana agĩcoka akora mwana ndaroneka tondũ rĩu nĩ ũgĩka ithabu rĩa difference ya kumaga thinacara nginya thaa 5 nĩrĩo post nginya ona okorwo nĩ WhatsApp rĩu kĩndũ kĩa mbere nĩ kũmũria aripotelea wapi nĩgetha rĩu ũgĩkorwo na information fulani rĩu na mũtumia akwa akĩmwĩra ngai ati aripotelea wapi akĩmũcokeria aripotea tu atumuoni akĩmũria mũko wapi ndacokirie kĩroko biũ akiuga home rĩu home wapi rĩu twarigwo nĩtũthiĩ gũkũ athamĩire kana nĩkũ rĩu na rĩu idea yarĩ ha kana rĩu ona mwana orĩire kũ no na rĩu he kaũndũ ũrenda kũmenya nĩ ha tondũ nĩ ithuothe nĩ Nairobi no igona mwana nĩ thikũ ciratarwo kuma ona eka birthday na ti atĩ andũ atĩ gũkĩrĩ atĩ thĩna menaguo atĩ matigwo na thĩna atĩ ona ũngĩ-imagine no makorwo gĩcagi koguo hakiri ona citiahũraga gĩcagi ciahũraga kũ rĩu niĩ ona ndaga rĩu kũmenya ũrĩa tũgũthiĩ gũkũ aikara o rĩo mũtumia akwa nĩ kĩo gĩa kũhũra thimũ rĩu ndeto icio nĩ cingĩhire mũno mwana ndaroneka no kũhũra thimũ mũirĩtu ndaroya akĩoya mami tũthiĩ tũramwĩra by thaa 3 nĩ nderire mami ngĩmana no indi ndaroneka no aragĩethwo ndamenya nĩ shoku no rĩu harĩ njĩra ĩrĩa twagerire ndaihu mũno ya kũmũ-inform tondũ naigua ena pressure na cukari kwanja atũraga na ndawa hau nyingĩ mũno rĩu koguo tũkĩmũhũrĩra mũtumia akwa nĩ oire thimũ kĩndũ ituĩka kwarĩ thaa 6 tondũ niĩ tũtiarĩ hamwe na mũtumia akwa arĩ gwakwa wĩra-inĩ niĩ na ndakĩrĩ nyũmba he ũndũ ndekaga nĩ anjĩrire nĩ waigua mwana nĩ onekire ngĩmwĩra nĩ onekire in fact ndiiguaga wega ndaririkana ndarĩ na onekire the following day kana the same day rĩu nona nĩ Thursday post ya postwo rĩu koguo Friday nona rĩu nĩ kũgeria kũmũkinyĩra na thimũ ndaroya
okay mami mutumia nĩ oire ya mutumia yakwa no kuoya ndikimenya kana niwe woire kana no ri rĩu gire woya amepatikana kwa mtu amekufa mundu akiriraga na mbu nene mutumia akona nĩ guthitoka nake akĩambia kũrĩra niĩ ndimenye ndikĩrĩ nyũmba ndiguaga wega mũthenya ũcio na one ndirikanaga nĩ ahũrĩire thimũ akĩnjĩra no iguire Lloyd nĩ onekire ngĩigua ona ta mũndũ wahona onekire kũ ndwĩrĩtwo ngĩmwĩra aca kĩnjĩra reke njũke ngĩmenya hau wĩra ũhingo oke anjĩre kũrĩa Lloyd onekire ngĩhũrĩra sister yakwa ngĩigua nĩ kũrĩra ararĩra ngĩmũria nĩkĩ akĩnjĩra hatirĩ na thĩna Zui ngĩmwĩra nĩkĩ ai no mĩa ngĩihũrĩria harĩ ũndũ fulani na mutumia wakwa nĩ akĩũkire within minutes ngĩona arehetwo nĩ mutumia mũrata wake na thutha wake rĩ abuatĩtwo nĩ mũthuri mũrata wakwa atĩ maroka gũtũhe pole ai ona ngĩmũria okay onekire kũ nĩkĩ atĩ onekire rũĩ atetwo no akwĩra ndeto icio nĩ wĩkĩrĩte nĩ namba ya Ivona ndahũra orĩa ngĩra mũrata ũcio wakwa tũhũre namba ĩno ya Ivona halo ikĩoywo nĩ mũndũ ũngĩ mtoto hata ndio anatolewa kwa mto naona ndeto icio tũgĩconfirm nĩ ciama rĩu ũguo nĩguo ithuĩ twacokire kũmenya ningĩ gĩikarĩte nĩekĩra status ona mũndũ ũngĩ ngĩona post anga mũng'are shout ũronire ira ningĩ oneke mũkuũ rũĩ rĩu akaheana details icio ciothe nĩ screenshot mũndũ aragĩtũmĩrwo nĩ ũrĩa wona gĩtũmĩrwo nyingĩ mũno rĩu ngĩambia rĩu kũhana ta kũheo information rĩu no mĩa rĩu ningĩ rĩu pressure rĩu ningĩ ngĩamba rĩu ngĩrigwo rĩu ningĩ ngĩcoka he niĩ ona ngĩrora niĩ Dave ndũire ndĩmũmonete na Dave niĩ ndarĩehera hakiri your brother na o muthenya kwanja Sunday especially Sunday ona ndiĩ kana nĩ ndĩaga tondũ niĩ Sunday njũĩ Sunday nĩ plus Dave nona rĩu niĩ na mũndũ rĩngĩ agakĩhe kahinya fulani nĩ kũmenya ena na mwana ũcio nĩ amũhana mũno inawe ũngĩrora Dave mbica ciake mwana na thaa ici na ũguo kana kau gake kahana nĩ mahanaine koguo kona Dave wa Fisher no kona age ya kana gako na ka Dave rĩ ũguo matiganĩte ũkona nĩ Zuru na Dave kana nĩ niĩ na Dave tũnini tũrakũra ũrĩa twakũrire na nĩ magagĩũka rĩngĩ gũkagĩka maũndũ marĩa tũgaga tũgeka tũrĩ ithuerĩ marĩa ngaremwo gwĩka rĩu koguo rĩu ningĩ wiguĩte ndeto ingĩ kana kau kono rũĩ-inĩ rĩ karĩ gakuũ rĩ konirwo karerete kana konirwo kahana atĩa tokorwo ndũkĩenjeire mũno ndeto icio no social media rĩ nĩkuo ndeto icio mũno irauma arĩa matirĩ na communication na niĩ ndarĩ Gĩthii Mandi niĩ mwenyewe nĩ ndathiĩte mahũrĩte thimũ Saturday makambia makauga rĩu nĩ baba wa mũirĩtu ahũrire thimũ mama ahũrire mama umesikia vile maneno iko na nangoja uniambie sasa sisi tumeshaganyikiwa na rĩu akĩambia gũkiuga nĩ gũkĩrĩ mira atĩ nĩgetha tũkĩneo mwĩrĩ no nginya twambe tũracie nĩgetha twĩtĩkĩrio tũthike mwana no twambire kũracia koguo tũheane mwerekera kana nĩ tũrakĩracia nĩguo tũkĩneo mwĩrĩ no rĩu mami ani consult rĩ tondũ amũrire ngoja niulize ona atani consultete bado rĩ no igũrĩa mũthenya nĩ gũkiuga akiuga ũrĩa gũkĩagĩrĩire rĩu gũtikĩrĩ na ithuĩ rĩu tũkĩambia rĩu kũ digest ndeto icio kũracia rĩu ningĩ nĩ twambie rĩu kũracia nĩguo tũthike mwana ngĩra mami ethe athuri marie ndeto irĩkũ na marĩrie mũthuri ũrĩa mamwĩre atĩrĩrĩ mwana niĩ kũringana na njũĩ ndagũragwo nĩ mũtumia ũgũragwo na akĩgũragwo nĩgetha agĩikarage kwanyu na nĩgetha
tondu na akiri na ciana ingi murenda gucionaga no riu ndi murume ni akua kana karia karariho thaa ici no twambire tu kwaria ona niki kioraga mwana no ucio mwana orio ki no ne ona nio concern na makiaria na makiguana na ndeto cia ruracio na kana ni gugutwarwo indo icio igithirira hau hwaini ucio thutha makiaria riu gukira na mahe maundu mangi ma bata gukira conversation itayo at the moment riu ni ona niguo ni yari woni wakwa na rona andu macemania uguo niguo ma conclude though ni magithire to an extent ati aria ni metikira tuthike mwana no riu ri ni ndirehona mwana ri tuti turagia information ni fulani kuma kuri acio marari nake wathie mande riria wathire kuri kisi ona niu ni Saturday no ndire mwana mutheni agwetiria atiriri Saturday okay maundu macio mangi tugabanga after Monday twarikia postmortem na igua ugire maundu macio mangi kireke tukimatigie uguo ni tugabanga postmortem yari kaun ma koguo postmortem ni Monday ndona riu no information koguo ngimenya Monday kwina postmortem na tondu hagutinda njetereire ni njirwo ri ndureke thie tukamenye niki kiaria mwana tondu mwana ndari arwara ati ni ora ona akiurire ati riu gagithio gakiigua ati augire arenda mandathi mamu wao agithia akigura ndagika 10 agicoka agikora ndarona mwana haria kumutigite anga na ngatirie afia ngetirie ndui no kuigua riu ndui niki haswa riu nigetha ona at least mundu akimenye okay kando na mwana arutwo rui ati igireirwo ihigari aigereirwo ihiga ko ati aigereirwo ihiga ati arutirwo rui aigereirwo ihiga ndikika ni kwenda ka fruit ndeto icio ni postetwo muno Facebook na riu ko niko mundu araruta to information tondu riu ri communication kana noko ni mutheo na mwaria waigua ugatiriri mimi hata sina nguvu ya kuongea sana ndire na hinya yani ndari ina position ya gutariria riu no uguo iguru ati athire nduka agicoka ndakorire mwana atigitwo no uria ciana ithakaga hau nja mari na ciana ingi aciona anga ni thukuma anga ni nyani cia thondekaga nyumba acanga ni ciaumite na aciari ao acanga anga kwari nao riu nona hetu ndu fulani no riu ucio ndu ni wira DCI magiro maingirire na makoro maki interpret ndeto icio ciothe riu ni ndaigua no igua ndaigua kuna postmortem Monday ni ngira maguru Sunday travel ngira murata wakwa ndware tugithio postmortem moshari kindu kia mbere tigukirora ona kana ni moshari iyo tigukirora record cia mwiri ngietha ritwa Roy Dupress waigua ngiaga ndeto icio na ni hunjure tokoti guku aria ndirageria kumahurira thimu o ndio thabari-ini kurutia Sunday gutire woyaga thimu baba wao andu othe turamahurira nginya na namba ngeni indi ngirigi yakwa ringi nimeukia kuoya ni mamiri no riu ona nginya ona namba ngeni gutire no gakiciria ringi na matike na tondu ni arokioya nginya namba atari ona ndaroya gutikirire aracagura koya igi ndaroya tugigikinya no turahura riu twakinya tukiuria mundu ucio wa moshari ati reception sasa kwi kana karutirwo rui na ke nginya habari-ini kila mahali ti guku yule wa muto huyo ndiye mna okay ule wa miaka 2 akivumbulia ifuku akitoa ndiye huyo ngema lakini haitu hivi kijira hiyo tulikosea tu okay no ni we uyu rui riu akirora ni details icio na iria tukionete mtandao tondu ringi ni ukukiona ringi anga kimera wadi anga kimera sub county anga manga riu ni urakorora ibangi tuli kuringana na githi matura macio riu ngikiona niwe ngimena na akijira riu eka uguo ihurira muborithi uyu he namba yari hau akoya ngimatiro ya thimu ri tondu ndamuririe postmortem ni umuthi ni thaa cigana no kona idea tondu ndagikinyete githi thaa 10 cia kiroko riu koguo ndetereire gukiende nja gugikinya thaa 1 tukiingira moshari riu ni thaa 2 thaa 3 turona dalili cia mundu toi gutire thimu iroyo riu nona nitwaya nginya ikinya riu ya kuria riu andu a moshari yo yenyewe kana makiri na kuru niri ni rona he macuguri ngira ringi ta cia postmortem oko ringi ndukio kana haria mandikaga list nona riu ngihurira
Mũrata ũcio wakwa nĩ woire namba ya mũborithi ũcio, twaheirwo namba ya mũborithi ũrĩa na kesi ĩyo ũrĩa ũngĩtũhe information ya postmortem. Rĩu nĩ agĩkinyire Maria rĩ nĩ akĩ-introduce nĩ baba mũkũrũ wa mwana na introduce nĩ acokire akĩũrio nĩ thaa cigana postmortem. Augire ngoja nĩ kwambie kidogo tu. No ihũra rĩrĩa acokire kũhũra thutha kidogo ĩyo ndagĩka ta 5 rĩ aririe hash mũno na mũndũ ũtarĩ na cooperate atĩ atũria nĩkĩ tũreka kũu na yani ukigĩa na intimidate kidogo ũguo na ngikinya to next nginya ndathire borithi agĩthi kũ report nĩkĩ ithuĩ tũkire na kaĩ rĩu nginya ona rĩa mũico atwĩrire hata haitafanyo rĩu ngĩrigwo okay rĩu nĩ gũtĩra yatĩra tondũ either ndagĩtarĩ ndaroneka kana nĩ ũndũ nĩ ndoka kana nĩ ũndũ family ya mwena ũyũ ya mũthuri nĩ yoka rĩu nona nĩgetha tu understand na nĩgetha tũmenye rĩu tũgĩthi borithi na borithi yagĩthi nĩega mũno makĩoya thimũ makĩgewasiliana magĩtũtarĩria story no Nyamira county no thaa ici twĩ Kisii county koguo ti ithuĩ nĩ Nyamira county no reke tũmũhe njĩra ya ũrĩa mũkũteithĩka. Magĩkĩhũra thimũ mũnene ũcio wa thirikari CIA tũkĩrwo makĩnyita ũhoro ũcio kwarĩ kĩndũ thaa 10 makĩnyita ũhoro ũcio na makĩenda kũmenya what is going on na rĩu tũgĩkĩrwo nĩ tũkũ-inform every detail. Rĩu tũgĩkĩona gũtikĩrĩ postmortem gũtikĩrĩ kĩ tũgĩco koguo ndionire mwana na ndirĩ ndamwona. All right. Na makĩria ya ũguo rĩ no postmortem no ĩrathiĩ na mwana nĩ mũthike thaa ici mwana arĩ o mocarĩ postmortem ti njĩke. He maũndũ mararĩ na gathĩna kana marekururagia na niĩ iyo ndathire kwa DCI gũkũ headquarter na ngĩandĩkĩra director marũa na ngĩtangĩkĩrwo biũ na complaint yakwa ĩgĩ-prioritize na ĩkĩambia action immediately. Koguo andũ a homicide makĩnyitanĩra biũ thimũ ĩkĩhũrwo kũrĩa rũgano rũu rũgĩtarĩrio gũkĩrorwo thĩna wĩha. Niĩ ndaugĩte ndeto icio ihane tondũ kwahanaga atĩrĩrĩ niĩ kũringana na niĩ postmortem nĩ ĩrabangwo no mũtirendwo mũmenyanĩrĩ na ũgakĩ understand ti ta nginya ona mũrendekana mũkorwo ho na nĩ twĩna mwana ũyũ ndararĩ mũrwaru ndakorwo na thĩna nĩ kũragwo ũragĩtwo nũ ũcio wamũraga na mũraga nĩkĩ. All right. Hapo ndipo sasa maneno iko na hiyo ndio swali kila mtu kwa mitandao, kila mtu ambaye alisikia hii story ya Baby Lloyd Waigwa aliuliwa aje. Bado familia inaendelea kufuatilia na kama brother to the late David amesema shughuli anajaribu kushughulikia na itafika mahali maybe atakuja hapa na tutaongea tena na tuongee zaidi, lakini kwa sasa tumebaki kujiuliza ni nani aliua Baby Lloyd Waigwa. Baby Lloyd tumesikia ameuliwa kwa mto akuwa ameekelewa jiwe, lakini there are other hidden things that it is the only postmortem will talk the truth and will tell the truth. Mimi ni kama wewe, sisi ni kama nyinyi, na tutaendelea kuzidi kungoja mpaka kama justice itafanyika ya David the KDF officer, alafu sasa the Baby Lloyd mtoto wake David mwenye pia alikufa na road accident. Huyu naye ni mtoto pia, a mysterious accident yenye ilifanyika karibu na kwake nyumbani. Huyu naye ni mtoto wake. Few months later
ameuliwa. The questions remains, who killed Bibi Lloyd? Mungu wabariki, Mungu wawe pamoja nanyi, na in case of anything we still come back here again and talk more. God be with you and God bless you.